matinga na marori marĩ waki-inĩ wa barabara cia rami iria iratuĩkania Kieni kĩa ithũĩro. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega akoretwo agĩthiũrũrũka gũthũrima wĩra ũyũ ũrĩa ũrahũthĩra mũigana wa ciringi birioni 2.2. Ndaraca ithie charity ithie kũndũ gwĩtagwo Embaringo ithie kũndũ gwĩtagwo ĩrĩkĩrĩrie inyitane na barabara ya rami ĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ mwena wa Kĩawara. Na barabara ĩno ĩna sections nyingĩ tondũ nginya kwĩna barabara mwena wa Kĩanda kuma handũ hetagwo Mũiga harĩa Mũiga rũĩ ithie kũndũ gwĩtwo Mũturanguru ithie handũ hetagwo Mairo, na ĩngĩ nayo yume handũ hetagwo Sorio ĩkĩrĩte ũguo yambate nginya kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũgwathi ĩthie Tegetegi, na ĩrĩa ĩngĩ nayo ya kuma Mũiga handũ hetagwo Isako ĩkĩrĩ ũguo nginya kũndũ gwĩtagwo Mahiga. Cumulatively ĩyo yothe nĩyo ĩroka kilomita 67. Aikari a matũra marĩa barabara ici ciratuĩkanĩria marehoka atĩ mĩtũrĩre yao nĩ gũcenjia na mĩhang'o ya ũkui ihũthe. Bara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ njũru na nĩ ĩthũkagia ngari mũno. Ĩkoretwo ĩrĩ barabara gũkũ nĩ kuraga mũno. Na barabara ĩno ĩthũkaga biũ, ngari igathũka. Buchi suspension ũgakora rĩngĩ nĩ ringire injini ĩkamborwo rungu. Ũguo barabara ĩno nĩ gũcenjia mũtũrĩre witũ. Kĩndũ kĩa mbere ndĩna mabario ya mĩgũnda gũkũ nĩ gũcenjia. Tondu ona tutirarĩ gũkũ ithuĩ nĩ gũka tũrokire rĩrĩa tũrokire tũrona maendeleo nĩ mambĩrĩria gũka, tũrarigwo tũreka atĩa taũni. Rĩu tũrona barabara nĩ yũkire, maendeleo nĩ moka nĩ mauma kũrĩa taũni, rĩu nĩ moka macinani. Arĩa mahetwo kandarathi cia waki ũyũ mahete aikari a Kieni wĩra wa moko, na arĩa mahetwo mawĩra macio maratarĩria ũrĩa mamateithĩrĩirie gũtirĩrĩra mĩtũrĩre yao. Rĩrĩ harĩa aingĩ mahagũranĩirio kũrĩa mararutaga irio ciao cia mũthenya nĩ mũthutũko wa COVID-19. Na nĩ gũkena tũrakena nĩ wĩra ũyũ ũrathiĩ na mbere tondũ nĩ ũkũria ũrarehe, tũgũteithĩka harĩ mwena wa ũrĩmi. Na ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũrona rĩu haha kwĩnyitĩrĩra ta hĩndĩ ĩno iritũ rĩa COVID. Gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge rĩu gĩgũkorwo na kilomita 247 cia rami barabara ici ciarĩka. Constituency ĩmwe of course nĩ boost nene mũno na nĩ gũkorwo ĩgĩcenjia Kieni gĩkĩ gitũ gĩkorwo gĩtarĩ ũrĩa kĩrarĩ tene atĩ tũratũraga twĩragwo Kieni kĩrĩ thutha. Rĩu Kieni nĩ gĩgũkorwo gĩthiĩte na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Martin Mũnene.